Kwa ibida rĩa miaka ĩrĩ rĩu, kambuni ya cukari ya Nzoia ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo na itũmi ngũrani, imwe ciacio arĩ aruti ma wĩra kwaga kũrĩhwo, no ĩndĩ rĩu ikaya rĩrĩ nĩ rĩkinyĩte mũthia thutha wa mĩbango ya ũruti wa wĩra gũcokereria. Tulikuwa tunapata sukari kidogo sana na tunasiaga miwa mingi, na hiyo ndio ilisababisha hizi madeni ya kulima na hata wengine ambaye tulikuwa na arrears yao. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno augĩte atĩ mekuthie na mbere na kũrĩha arĩmi gĩcunjĩ kĩao kĩrĩa gĩtigarĩte gatagatĩ-inĩ ka arĩmi 14,000. Vile sasa tumerekebisha kiwanda, tunatarajia kwamba tunaweza kupata kutoka tani 11.5 ama 12 tunaweza kutoa sukari tani 1. Ona thengia wa thirikari kubeana milioni 733 cia kũriũkia kĩganda gĩkĩ, mũrũgamĩrĩri wake augĩte makoretwo makĩrĩha na matĩna. Hapo mbeleni tulikuwa tunasiaga tani 15, 16, 17 ndio tupate tani 1 ya sukari. Kwa hivyo tulikuwa tunapoteza sukari miwa mingi sana. Ndio tutengeneze hii sukari ambaye tunataka kuuza. Ugokeri ugo kambuni ino yugite etigetie kuriba arimi ma igwa ciringi milioni 326 besa iria ciagereirwo kuribo ugokinyira tariki 31 mweri wa 5 mwaka-ini uyu. Ngeribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi.